ya county ya Nyandarua. Tuona kegoko studio ugo ciuria ni cioke kwa wige 22488. Mheshimiwa Wanjiko wa Muhoho, karibu sana iNooro TV. Ndia ndagwite iNooro Ruciini magaithia na tukumenya makiria. Nyabe wa mbere gicokie ngatho ni undu wa TV na iNooro. Karibu sana. Tumiroragira muno kuria Nyandarua ni undu wa mweke uyu wa gukihe ni gwetha tukiaranirie na Kenya na roreri yothe handu makiru mabũrũri wothe wa Kenya. Ritwa toguo iga ni Wanjiko wa Muhoho, na Wanjiko wa Muhoho ni Mukenya mbere nene, ni mutumia, ni muciari, ni mwari wa nyina na ingi, na ni mwana wa ingi. Na ngiuge toguo igwa Muhoho ni baba witu, ndimugeithie muno kuria mwena wa Njabini ni kuo njiarirwo thini wa ward ya itagwo Njabini Kiburu constituency ni ya Kinangop constituency. Na mami witu etagwo Lydia Embu wa Muhoho, na onake ndimugeithie ari kuu Njabini kuu ni kuo njiarirwo. Na ngiuge kuu no kuo ngikuriire tothomeire skuru itagwo Sasua Primary iri kilomita 3 kuma haitu twathia maguru maingi tutari iratu na ni kugwaga mbaa muno no rugendo ngikoragwo ngitira gito ni ruo runduite kiria ndi umuthi thomeire kungithomera ku miaka yothe 8 ngicoka ni ndakihitukire ndarikana kogi na ndi first born tusikitwo turi atandatu mwana wa irigithathi koguo ndingiagitikirire gukiura njira tondu no nginya ni first born ukoragwo na maingi wiragwo we niwe deputy parent niwe munini wa muciari koguo no nginya ugikorwo na mitugo ikirungireire ngigithomera ku Sasua Primary miaka yothe yakwa ya primary na mathina maingi muno actually ngwiciria free primary education yokire riu tukirikia 8 koguo ithuĩ ni twaingatagirwo school fees thaingi mbeca cia mathako ngatwarihaga ciringi 120 ni kwarianga twari tubesa uguo turingi twakinya 1,100 no ciakire nyingi at that time ni ciagaga na ringi tugakiingatwo no maingi ni ndagitetagira na gugikorwo ndakiri mugi koguo ni wakoraga arimu na ni megucanga rimwe kana ngakiguirwo hindi ya kigeranio ngagikorwo kuo na ndakirikia primary ni ndahitukire wega ndari na B that time na ngigithie Mount Kinangop Girls na kuo ngigithoma ngagitindika form 1 na 2 na kuo ningi ni undu wa school fees ngugikirema kukirikira kuo no baba itu ndakwire ngoro na ona ngiariria andu ndimeraga ma encourage ciana ciao ndito ni ndirikanaga twi Mount Kinangop nginya ni andikitwo at some point ni principal wira wa gwaka bafu ni gwakagwo bafu arihagwo ciringi 100 na riu ciagayanio to kwina ciana ithano thutha wakwa kuria na fithi gukirema na at some point principal agitwita office na agitwira riu ni Mr. Muhoho ndikuhota kuiga mwana uyu waku guku cukuru na ni undu wa andu aria twathoma nao matikio ndacokire kurora tugirikingatwo na baba witu no ni anjirire kiugo kimwe itari ndariganirwo na umuthi uyu ni anjirire gutiramakani uria gwika no guthoma no nginya tuthome ndangia compromise ri horo witu na githomo na tugigikara ihinda riri ritu kuhaca uguo na gugietha miaramano ukimenya riu muiritu riu ukiri mugima kurio mabataro ukoragwo namo koguo riu twambindagwo tukirimie tukarihwo ciringi 100 ningi hari kundu twathire tukirima ukiri na miaka 14 15 ndukiu kurima wega kwenja waru ni urerwo ni uratema kuri riu twandikitwo na mamu witu ningi na kuo twabutirwo nie nake na my sister uria wanumirire na tugigithie na nie ni ndakuite ngoro fiu na ngona nginya riu ndingithoma ngigikara mieri ta iri itari ndathie cukuru no ugigithie tugikigia njira na ngigiuka cukuru gitagwo Novasti koragwo haria Ndagureti kuri riu kuo ndangithire ngikingira riu form 3 ngigithoma form 3 na form 4 na tugikiona partial scholarship twari hagirita ithatu tugwiciria tamu na nega cukuru kanini muno to ya ngwiciria yari homestead ya mundu tondu domu yari ino ni domu kitchen niyo yahakanitie domu kuria twakomaga na office haria staff room yanjitie na irathi citu inya to ni kimwe ya form 1 form 2 form 3 no ni enjoy go ya kwa TV facilities ya cukuru ti uria cukuru ihana to na lab gutiari kari ga cukuru kanini muno ni kirio kuma na kio in fact ni turari na reunion ya miaka 15 na arutwo acio twathomaga nao na turagikona ihinda riega muno gukiririkana cukuru iyo na ni ndakiui githomo nikio muhimu na ndakiumire ku na B+ ya 0.72 ni ndahitukire muno na ni ndatuire ndirireirie muno ona tu ukathie ta haha University ya Nairobi ni ndatuire ndirireirie muno ukanaingira University ya Nairobi tondu ndoi ndaingira university ni ndoi ndaingira hau riu maica makwa ni ngibanga na ni mekwagirira na ngikingira University ya Nairobi na ngigika kindu gigwitwo double mathematics na chemistry na githomo ndigikinyitie hau
no njikite ninge masters ngeka degree ĩngĩ na masters ya public policy na administration kũrĩa rĩu Kenyatta University koguo rĩu kĩu ngiuga nĩkĩo gĩthomo gĩakwa na no ngĩkĩte tũkothi tũngĩ tũnini tũingĩ tuhoro wa leadership na governance nĩ tondũ ĩyo nĩwe gĩkoretwo ikiri passion yakwa. Good, thank you muno Wanjikũ wa Mũhũhũ. Gĩthomo kĩu ũthomete gĩgũteithĩtie atĩa harĩ ũtongoria kana ũtongoria-inĩ? Nĩ kĩndeithĩtie mũno tondũ wa mbere ũkĩrora ũtongoria rĩ no nginya ũkorwo na understanding ya maũndũ, especially tuge rĩu niĩ ngĩkĩaria ta MCA no nginya ũkorwo na understanding ũkĩmenya wĩra wa MCA ũrĩa ũkĩrĩ katiba-inĩ tũkiugaga nĩ oversight, representation and legislation. Ũguo nĩ ta kuga kũrũgamĩrĩra andũ no ĩtigwo kĩmarũgamĩrĩra atĩ ũgĩtuĩke nĩ wathiĩ harĩa nĩ wamarũgamĩrĩra mũno nĩ gũkĩmarũgamĩrĩra na gũkĩhakikisha gaciringi kao budget-inĩ nĩ geka atĩa nĩ gathiĩ harĩa kagĩrĩire na gũkĩ-interpret budget rĩ gũgĩbatara mũndũ ũkĩrĩ ona gathomo over na babu gĩthomo gĩkĩ basic kĩa ruga rĩ no gũgĩbatara understanding ya maũndũ koguo no njuge gĩthomo nĩ kĩndeithĩtie na njĩra nene mũno na no kĩndeithĩtie ona gũteithia andũ angĩ. Haya. Good. Nĩ nyonaga hĩndĩ ĩrĩa Nyandarua kwĩ maũndũ ũrĩ ũmwe wa andũ arĩa maumĩra kwaria mũno. Niĩ njugaga atĩrĩrĩ niĩ ndirĩ kĩguoya maita maingĩ na he ciugo ciarithio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Desmond Tutu arohurũka ũhoro na nĩ cingenagia mũno ciugaga neutrality in times of injustice is taking the side of the oppressor. Ũguo nĩ kuga atĩa? Ũngĩkorwo atĩ andũ arĩa gũkorwo matirĩ mwena marĩ hĩndĩ ĩrĩa maũndũ matarathiĩ wega icio nĩ iguoya na nĩ kuoya mwena wa andũ arĩa maratũhinyĩrĩria. Haya, good. No geithio nĩ mũndũ wĩtagwo General Mũhũhũ arĩ kũrĩa OJ na njĩra kama ũgeithia Miss Mũhũhũ no mwĩra nĩ General Mũhũhũ nĩ kiwa OJ kũrĩa bypass. Nĩndageithĩka mũno gwĩciria no andũ aitũ ũngĩkĩigua rĩtwa Mũhũhũ. Haya, rĩu rĩ wa nominatirwo nĩ kĩama kĩrĩkũ? Nominated nĩ kĩama kĩa Jubilee na ndĩrĩ o member wa Jubilee niĩ ndirĩ ndĩraima nyũmba na nĩ ndĩrera andũ niĩ ndĩ mũcanũku niĩ ndingĩtĩkĩra gũthama gwitũ thiĩ ngahoe wako koguo niĩ no nginya njikare mũciĩ gwitũ nyũmba ĩno tũmĩakĩte na ihinda rĩnene na mbeca nyingĩ na mahinda resources in terms of mbeca mathaa na kĩ ũngĩgĩcoka ume gũkũ nyũmba ũthiĩ ũkahoe wako to ũgĩkorwo nawe wĩ mũndũ kidogo ũtaramenya ũrĩa kũrathiĩ. We wa kũnominĩtwo rĩa mbere rĩ nĩ rĩo rĩakwa rĩa mbere no history yakwa ya kũnominĩtwo ndarũgamaga gĩtĩ kĩa woman representative na njokerie kĩama kĩa Jubilee ngatho na njuge harĩ ũtongoria wa atumia rĩ nĩ mekire gĩko kĩega mũno nĩ tondũ nĩ maconsidire nĩ ũndũ wa kũrũgama kũrĩa ndarũgamĩte na thĩinĩ wa nomination ndokire namba 3 na ndakĩrũgamĩte ndĩkĩrĩ mũyuthi makĩria bado ndĩrĩ mũyuthi ndakĩrĩ o kairĩtu kanini mũno na andũ nĩ makĩũragia ciũria nyingĩ nĩkĩ gĩatũma wĩcirie kũrũgama wĩ mũnini mũno na kĩ no niĩ nĩ ndamenyaga society kana gũthoma rĩ ndiathomaga atĩ tũcoke twĩroragĩre andũ angĩ magarũre maũndũ marĩa of course ndĩrona matirathiĩ wega koguo niĩ nĩ ndakĩmenyete ihinda rĩa ũtongoria gũtirĩ hĩndĩ ta so long as nĩ ũkĩrĩtie mĩaka 18 rĩ gũtirĩ hĩndĩ ũtangĩkorwo ũgĩtongoria andũ. Rĩu reke tũke rĩrĩ tondũ rĩngĩ andũ nĩ marigagwo andũ makaga kũmenya ona niĩ no ngorwo ndĩ wa ithabu-inĩ rĩu wĩra wa MCA wa kũnominĩtwo ũkoragwo ũrĩ ũrĩkũ? Ta rĩu wĩra waku wa Wanjikũ wa Mũhũhũ ũkoragwo ũrĩ ũrĩkũ na nĩ atĩa wĩkĩire andũ a Nyandarua? Njuge wĩra waku no MCA wa kũnominĩtwo rĩ tiga no gĩthurano tofauti actually ona metagwo specially elected members of county assembly nominated no njega no gĩthurano no rĩu gĩkĩ gĩgakorwo it's a special election. Okay. Special election in terms that niĩ ndinathiĩ kwĩ mũingĩ kũmahoya kura cia MCA onokorwo nĩ ndakĩmahoyaga kura ndathurwo nĩ kĩama nĩyo rĩu tũgĩtaga nomination na ngiuge ũhoro wa nomination wagĩũkire rĩrĩa twahĩtũkire katiba ya 2010 na ngũcio yarĩ katiba njega na yecirĩtie mũtumia na group ici ingĩ marginalized to atumia tũmakĩnominĩtagwo nĩ kũnominĩtagwo andũ mena mawathe na yuthi nĩ yamecirĩtie meciria mega mũno nĩ tondũ history itũ Kenya nĩ wega tũtirĩ twakorwo tũrĩ andũ a gũthura atumia ĩni ũrĩa society setup ya society ĩkoragwo nĩ ũraririka mũtumia wa mbere ngĩthoma history ya ũtongoria nĩ ngoragwo na journals icio nĩ nyendete gũcirora nĩ kwarĩ na mũtumia wetagwo Jemima Magecaga ũcio nĩ wambĩte akanominĩtwo no yarĩ pre colonial thĩinĩ wa legislature nyamũ ĩrĩa etagwo legislative council mũtumia ũrĩa wa mbere gũthurwo etagwo Grace Onyango ũrĩa wathurĩtwo MP nĩ twagĩcokire thutha ũcio tũgĩkĩgĩa na Phoebe Acio wa Julia Ojiambo na atumia angĩ ingĩ na prior tutanoka rĩu katiba ĩrĩa twahĩtũkire 2010 nĩ ũkũririkana atumia mathiĩ mũno bunge makorwo marĩ 20 no menye mbere ĩyo gwakoragwo tu wakoraga tu mũtumia ũrĩa wĩ bunge twakĩwĩ tu nĩ Martha
Mathakarua Charity Ngilu na mutigaire uyu wa Wangari Maathai na gugagikorwo atumia ni magikoretwo magikirwa bara nyingi muno cia gwikoma mari arugamirire utongoria-ini na ngwiciria mweke ugigiuka twahitukia katiba ya 2010 niyo yatuheire uhoro wa itisi cia nomination giti kia woman rep nijo no tugukinya hau kwari uhoro wakio no rugiti giki kia nominated MCAs giokire na cigikoragwo ciri category nyingi ya mbere koragwo iria tugaga gender top up ati twathie Nyandarua twathurana body 25 ni kwagire watho uria twitaga 2/3 gender rule gutiagirire gukorwo na andu makire 2/3 a gender imwe na tariu Nyandarua twathurire ti ati by the way cigitwo cia atumia hau ni wega mwiroreri tunyitane ni andu makorwo mari a same gender ona gungithurwo atumia aingi arume nio mekunominatwo ni wega andu manyite hau uguo tigia atumia na nikio gitagwo gender top up gender top up ni kuga ni gwetha tuigananie gender ciere gender ya arume atumia magithurwo ingi arume riu matuike nio mekunominatwo na ni njui uguo turathie ri niho turorete ona arume makiigua ndio kunominatwo koguo riu katiba ĩyo niyo yatuheire mieke iyo koguo kiama kuringana na andu aria mathurwo niyo kio riu gikorwo gikimenya gigukorwo na andu igana ni gwetha tukinyithie a third gender no gikorwo ni a third ino ingi ni 2/3 hau riu niho ite icio cigiukaga na ni hakiri watho uria ningi gikorwo gikiguide youth na umekunominatwo atia na ko ni andu a PWD no andu aria magutari gwitu Nyandarua makinominatwo ingi niki ni atumia no wira ndunagaruruka githurano no kio mwathurwo na njira tofauti wira ndunagaruruka wira no uria ta kawaida no ukire mutumia ona okoro ndikire katiba-ini nake wihore ni kuri undu twitaga gender policies na budget tukihitukia uguo ni ta kuga atiriri nie ngirora budget Nyandarua ni ndiri미roraga na ritho ria mutumia uguo ni ta kuga maundu maria matumia matekiritwo budget-ini ni turi championaga magekirwo ni ndiriroraga na ritho ria youth na nicio riu tucietaga youth responsive budgeting na ni tugikoretwo na training na maundu mau ni tuhakikishaga wa mbere iyo ni tukiuga uhoro-ini wa representation haya ni gukiri uhoro wa registration na ni gukiri uhoro wa gukihitukia mawatho na ni tugikoretwo na mawatho ngwiciria Hansard magikirora no makihote kuona maundu maria wajiku wa muhitukitie in terms of motions statement iria netia na maundu mau mangi mo tatureithie rwaririkana cia bata muno akohe watho we wanarehe kana biru wanarehe gateithia ndo Nyandarua kiuria wanoria gigateithia tondu rigi no twage gukona ihinda ria guthi gwetha Hansard no irijuga muhimu muno uria we mwenyewe ugukenagio kauga na hau na maundu maria ingiuga ndetirire muno ri ni uhoro wa mbere wa gukorwo tugifuata uhoro wa ayuthi kuheo mawira na danasirehe si statements si emotion to twariaraizire ino twiragwo ni gukiri 30% procurement opportunities ciagirire guthie kwi youth atumia na PWDs no riu ugagithi ugagikora thini wa procurement process ni mo youth twiragwo na hau uguo kambuni ka register na ritwa riaku no wetiwe ugakorwo wi beneficiary koguo mau ni maundu ngoretwo ngifuata muno na no ngorwo ndi proud tondu ayuthi itu ni mahotete gukorwo makibenefit no horo wa gukorwo makiheo tenders naguo haya urio Jubilee nie na urona kiama kiu atia tondu gukire miario ikoretwo ikirio na ndoni ni muretetwo guko Nairobi delegates na muragika mugaruruku maria muragikire we mo youth na ne join wina future ugera ukorwo kuna ile jaga thini wa siasa Jubilee ni kuo kwega nawe nikuo kwega na nikuo kwega toguo ngwambite kuga ni undu wa mbere ku ni kuo mucie na ni ndingigitikira gugithie kuhoya wako kere na most important turi tandu wa Mount Kenya ni tugikoretwo ni tukihenetie muno na gwaikona maundu maingi marathie na mbere na andu magagiciria iyo niyo ma na munene wa bururi gwiciria riria rika kwaria riria ri na youth na ona riria turari nake Sagana ona ningire ona riria turari no delegates conference ni oigire wega muno na araiga turari wira na wira ni urakioneka riu Nyandarua ni ku tugiakirwo ona ndigwiciria thini wa kuma riria thiombirwo ngiuge uria governor witu igaga kuma riria thiombirwo ni turi tuona maendeleo in terms of tarmac Nyandarua ta maria tuonete na thirikari ino ya Uhuru na maundu maingi muno tukoretwo tugikirwo yona ta bururi koguo Jubilee ni no njitikanie na munene wa bururi ati irari wira-ini na gutikire hindi tungigikorwo ati ni turaruta wira na ni turahura siasa at the same time no kiama gutiri kundu kirathiete na nie hakwa
ndire kundu ndirona ati kirathiite kiri okuo na undu uria ungi wa muhimu muno wa gukorwo ithuĩ twĩ kĩama kĩa Jubilee nĩ gukorwo ati kiu nikio kĩama kĩrĩa gitu na kwaria marita rĩrĩ nĩ ũkĩũĩ tũtikĩrĩ na presidential candidate na ngwĩciria no tukorwo tuhana ta turariganĩrwo ĩ to ũmenya tũgĩkoretwo na mĩaka kĩbaũ tukiri na president umite guku gwitũ Mount Kenya itondu gukiuma 2002 tugikora na tamu igire cia Kibaki riu ningi niturakorwo na tamu igire cia Uhuru no tukorwo na kariganiro ka gukorwo ati ithuĩ tutiũĩ tutiraririkana especially riu nĩ mũndũ waciarirwo Kibaki agituika president kama brother uria munini ena kibande na ni arathurana rita rĩrĩ koguo mũndũ ũcio ndoĩ what it means presidency gukorwo tari Mount Kenya ndoĩ ona nĩ hĩndĩ aciaragwo hĩndĩ yo koguo rĩu no tu excite nĩ tũkeno tũnini twa maratathi na tũgagĩkorwo turona Jubilee tekũra no mũndũ ũrĩa ũkũrĩrwo nĩ mũndũ wa Mount Kenya tondũ ona tũngĩkorwo president ngĩrĩkia nĩ ũrĩa tũgakorwo tũgĩgĩsupport ithuĩ ta andũ a Mount Kenya rĩ tũkanegociataga atĩa tukanegociataga twĩ thĩinĩ wa nyũmba yene kana twagĩrĩire tukanegociataga tũrĩ ta andũ a Mount Kenya rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ na twĩna kĩama gitũ kĩa Jubilee kiu nikio kiuria kĩrĩa twagĩrĩire tukorwo tukĩũria. Aya no acokia kiuria ngwenda gũkũria ngwenda ũtĩtĩrithia hau ha kĩama kĩrĩa gitũ nĩ kuuga atĩa no nĩ ndaigua ũrauga kĩama kĩrĩa gitũ nĩ nyũmba ya gũthiĩ gũcira na nyũmba iria ingĩ tiguo to tutikĩrĩ na presidential candidate rĩ tũtingĩkiuga atĩ ithuĩ nĩ gitũ gĩa atĩ ũrĩa twaigaga kũihũria irebe nĩ gwetha tugikorwo na mundu witu tunyitirire mundu witu no riu ni gitu kia thutha wa gukorwo president tondu kwaria moria maundu maikarite ri president gutire president ya ndede kuma Mount Kenya ucio niguo uma uria wiho de kuma Mount Kenya koguo no nginya tukorwo na way itu ya ku negotiate tugithi kwaririria iria ritu ri tugithi kwaririria majani maitu ri tugithi kwaririria waru citu cia Nyandarua ri tukaragiriria twi thiini wa nyumba iriku na nwe kuria bunge hinya ukoragwo in numbers mutingigikorwo ati we thuritwo independent na andu aria mathuritwo independent no makwire ndiuka wana korwo no mwe haha thina uria makoragwo naguo tona ndukoragwo na sense of belonging we ndukoragwo kuria koragwo nduri kwanyu we no uri uri inyo etagwo ata ire ndire nyama-ina ndire rũa-inĩ haha Jubilee ya nyitana na mundu ugwitwo Azimio na ODM mauka Azimio ri haha harathii atia kana hau nĩ kuga atĩa ũhoro wa ũndũ ũrĩa kũrĩ nĩ atĩrĩrĩ ithuĩ ta Mount Kenya na kura iria citũ twĩ nacio nyingĩ rĩ no nginya tũgĩkorwo na mũndũ ũrĩa tũngĩkĩhota kũruta wĩra nake na niĩ ngĩgĩciria na meciria makwa na ũrĩa kũrathiĩ rĩ mũndũ ũrĩa ideology citũ cirathiĩ nĩ ikũhuanana nĩ tondũ kĩama gĩtigirĩtio ona nĩ tũrakĩhĩtũkirie watho wa political parties na kĩama gĩtigirĩtio gũthiĩ into coalitions with other political parties na gwĩciria rĩu kĩama kĩa Jubilee mwena ũrĩa maraigua ideology ciao nĩ irahanana nĩ kũnyitana na ODM nĩgetha tukorwo na Azimio la Umoja movement. Haya coalition ici irĩ kwa maoni maku kwa maoni maku coalition ici ciroka rĩu rĩ ndĩrona tene kwanakorwo na agreement nĩ ũgatuĩka prime minister nĩ ũgatuĩka kĩna nĩ gũteithia gũkĩra tene nĩ kwegeka gũkĩra tene hĩndĩ ya kũrathio coalition kana ngĩciria rĩ tondũ rĩu ũngĩkĩrora ona mawatho rĩu marĩa tũkĩhĩtũkĩtie rĩ niĩ ndĩrona ta cikĩrĩ njega tondũ o ũguo tũrauga rĩ nĩ atĩ strength itũ ĩ namba ici na rĩu ithuĩ twĩ kĩama-inĩ kĩa Jubilee rĩ namba citũ no cikorwo citingĩigana hihi kũhĩtũkia ũndũ ũrĩa tũrenda koguo tũnyitanĩte na andũ a ODM tũkorwo twĩ Azimio rĩ nĩ ngwĩciria nĩ igateithia makĩria ona tiga thaa ici before gĩthurano ta post elections. Haya thengi nĩ ndona nĩ kũriga kana kĩũria kĩu gĩakwa nĩ kĩuma wega nĩ ndĩrenda kũgeria mũndũ ũtagwo Dan Wandu nĩ mũtaraji wa kũrĩa Shamata ward kũu no ward ĩmwe thĩinĩ wa iria 25 arauga atĩ ũrĩ na mũtumia courageous mũtongoria courageous na mararia ũndũ ũmwe na Mheshimiwa Wanjiru wa Chege wa kũrĩa Murang'a ũrenda gĩtĩ kĩa woman rep wa Nyandarua na ndarora kũrĩa Murang'a nĩkĩo Wanjiru wa Chege ikarĩire na ndero ha mũraria kwĩ ũndũ ũmwe ũrenda nĩkĩ gũtuĩka mũmbunge wa county ya Nyandarua ũrenda gũtuĩka maitũ wa Nyandarua gwĩciria mbegũ ĩno ya ũtongoria no ĩgĩtwaranaga ndanerwo ũguo maita maingĩ atĩ nĩ twaragia ũndũ ũmwe na kĩrĩ o compliment njega nĩ mũrata wakwa Mheshimiwa Sabina ngiuge gĩtũmi kĩa mbere gĩa gwenda gũtuĩka women rep nĩ atĩ nĩ kĩhoto gĩakwa na tũngĩkĩaria ũhoro wa itemi rĩrĩa mwananchi anyitaga harĩ ũtongoria na ũteti nĩ itemi rĩmwe nĩ gũkorwo rĩgũikia kura na nĩkĩo katiba chapter 1 tugaga the sovereign power belongs to the people of Kenya koguo niĩ gĩtũmi kĩa mbere
nĩ gũkorwo nĩ itemi rĩakwa rĩa kũnyita nĩ kĩhoto gĩakwa gĩa kũnyita itemi thĩinĩ wa ũtongoria na wathani bũrũri-inĩ. Kĩu nĩkĩo gĩtũmi gĩakwa kĩa mbere, na gĩtũmi kĩrĩa kĩngĩ nĩ o ta ũguo ngugĩte nĩ gũgĩkorwo niĩ ngĩkĩrĩ mwana wa gũgĩkorwo ngĩkũrĩire community-inĩ ya Nyandarua na kĩ kũrĩ o maũndũ of course ngĩkoretwo ngĩona matiragĩthiĩ wega na ngakĩona niĩ no ngĩkorwo ngĩmeka na njĩra njegega, tondũ wa mbere toguo njugire nĩ wakĩigua gĩthomo gĩkĩrĩ nakĩo, koguo gũkĩhĩtũkia mawatho ti ũndũ ingĩkĩremwo gũgĩthiĩ gũkĩdebate okorwo nĩ motions, gũkĩrora budget, ngakĩrora indo cia Nyandarua, maũndũ ingĩkĩremwo. No over and above maũndũ mau makĩrĩ katiba-inĩ marĩa makĩrĩtwo wĩra wa women rep, nĩ ngĩũĩ niĩ no ngĩhote gũthiĩ an extra mile, tondũ ũkĩũĩ no gũkĩrĩ mbeca ici ciĩtagwo National Government Affirmative Action Fund, na mbeca ici tiga nĩ andũ ona no ta cici cia CDF actually mawatho mau no mathiĩte kũhanana, tondũ women rep agĩrĩire gũkorwo patron, no aingĩ nĩ tũkĩonaga nĩ magĩthiaga, ndagĩrĩire gũkorwo agĩplay executive role ya kũmanage mbeca icio. Wĩra wake wagĩrĩire gũkorwo wĩ oversight na kũrora ũrĩa irahũthĩrwo, na nĩkĩo tũgĩkorwo na gaf coordinators. No rĩu ũgĩkoraga women rep aingĩ matuaga mbeca icio nĩo magĩrĩire gũkorwo magĩkĩmanage, agagĩthiĩ agagĩkorwo nĩwe ũrathaka wĩra ũraplay the executive role na agakorwo nĩwe araplay oversight role, na gũtingĩkĩhoteka atĩ we cetera kĩgeranio weka nawe makĩra gũtingĩkĩhoteka. Na ngiuge tũbeca tũu tũkorwo twĩ tũbeca tũnini mũno. Tarĩu kwanyu coka cigana? Wa mbere nĩ milioni 7 per constituency, na twĩ matũra maigana 7, so nĩ milioni tuge 35. Cio ti nyingĩ, ti nini cingĩkĩhũthĩrwo ũrĩa kwagĩrĩire, tondũ niĩ ta hakwa ngĩgĩciria ndĩ ta Wanjikũ wa Mũhũhũ, handũ ha gũthiĩ rĩngĩ kũnyita tũgurubu tũnini, tondũ mbeca ici nĩ cikĩrĩ na watho na guidance ũrĩa ciagĩrĩire gũgĩkorwo ikĩhũthĩrwo, na mũno tondũ gĩtĩ kĩa women rep ũrĩa tũkugĩte nĩ gĩtĩ affirmative, nĩ kuga nĩ gĩtĩ gĩa kuongerera hinya kana kuongerera ũtongoria wa atumia hinya. Mũno group iria gĩkoragwo akĩrora no icio group tũgũkiugaga marginalized groups iria nĩ youth na atumia na andũ arĩa mena mawathe. Na rĩu mũtumia akĩrora maũndũ mau rĩ, ũkoraga rĩu nĩ tũkurubu tũingĩ twanyitana, rĩu ũgathiĩ ũgakĩmateithia okorwo nĩ ka project ga value addition, project ya korwo nĩ table banking, project cia empowerment matũra-inĩ. Na ngiuge mbeca icio no igĩkoretwo cigĩkĩruta wĩra matũra-inĩ maingĩ, no ngiuge ta Nyandarua rĩ ndireciria niĩ ona ngĩũrũra matũra-inĩ, no ũguo nĩ ũrĩa andũ manjĩraga, niĩ ti mũndũ ndĩrahũra, andũ manjĩraga atĩrĩrĩ, ithuĩ ona hĩndĩ ya Wanjikũ wa Mũhĩa rĩ kaĩ mbeca iria ciaheanagwo ciatigire kũheanwo, tondũ ona hĩndĩ ya Wanjikũ wa Mũhĩa rĩ ithuĩ nĩ tuonaga hama, nĩ tuonaga irũrĩ cia matũra, nĩ twarehagĩrwo mbũri, nĩ twarehagĩrwo ng'ombe, rĩu ithuĩ tũticionaga. No nĩ ũrĩa andũ a Nyandarua niĩ magĩkoretwo makĩnjĩra, no ũhoro ũrĩa wa ma na wa kĩhoto nĩ atĩ mbeca icio no igĩkoretwo ho. Na njokerie ngatho lot ya mbere ĩrĩa yathurĩtwo between 2013 na 2017 ya women rep, tondũ women rep aingĩraga wĩna ward 25 na ndũrĩ fund wĩnayo ona ĩmwe, atĩ we ona ũgĩthiĩ matũra-inĩ no menye andũ nĩ makoragwo magĩkĩ expect no nginya ũrĩgĩthiĩ matũra-inĩ, na wagĩthiĩ ndũgũgĩthiĩ moko matheri na ndũkĩrĩ fund ona ĩmwe, atĩ maũndũ marĩa nawe weragĩra andũ ũngĩmekĩra no menye andũ kũmera atĩ nĩ ndĩrathire ndĩratwarire motion ya ũhoro wanyu, mendaga kĩndũ tangible andũ aitũ no ũkĩũĩ. Rĩu nĩ marũire mbara nene mũno nĩgwetha tũgĩe na fund ĩno ĩgwĩtwo GAF, na nĩ ĩgĩkoretwo matũra-inĩ ĩgĩgĩteithia, tondũ nĩ ũkoraga mwana ũtangĩathomire nĩ aheo bursary na fund ĩyo na ahota gũthoma. No over and above mawĩra mau rĩ, niĩ history yakwa ndarĩkia university ndambirie NGO ĩrĩa okuo ĩtagwo Candles for Girls Initiative, na ona ndanoka iNooro na tũkaria ũhoro wayo. Koguo niĩ ũrĩa ndĩrenda kuga nĩ atĩ in short ndingĩremwo nĩ njũĩ ũrĩa proposals ciandĩkagwo na ku approach donors, ndingĩremwo nĩgwetha tuone funds over and above ici ciĩho rĩ, tuone mbeca ingĩ nĩgwetha tũhote gwĩkĩra andũ aitũ maũndũ maingĩ. Rĩu kũrĩa macina nĩ ũreta atĩa we njĩtagwo Wanjikũ wa Mũhũhũ rĩtwa rĩakwa. Ndũgĩte na ũguo mathiĩra makĩethaga maketaga tũrĩtwa twĩho na slogan yakwa ndĩrakiuga nĩ Nyandarua tũnyitanĩre, nĩ tondũ ndĩrakĩmenya kura yakwa ĩmwe kana ya baba kana cia andũ aitũ citingĩendwo women rep. Rĩu kwanja ndaririkana story hototi na Muramura na Njoroge ĩ ngathĩti-inĩ ya The Standard ya Daily Nation ndĩrariganĩra atĩa ũrĩa andũ arĩa maretha kura rĩu mareka nĩgetha mone kura. Tuona hena ũmwe mũndũrũme nĩ aretha kura arathiĩ gũthambia indo na atumia makĩrugaga cai nao, hena ũngĩ ũretha gĩtĩ arathiĩ kũrĩithia ng'ombe na andũ. Haya, hena ũngĩ ũretha gĩtĩ ndaratĩra mothoni
ona ndena ngeretha giti aratinda saruni na atumia we Wanjikũ Muhũhũ giti uragetha na njira ile ona ndironire andu makiuga atiriri ati kwanyu kuora mai ndukehe stress wethe tu namba ya mundu umwe urenda giti okia gutahire na ngakiuga sikirio njira njega na cia gikeno no undu uria kuri ni atiriri ni tutige igwitua no wega ku interact na andu ito rimwe ni ugunyita riu ni ugikora jesi ni irimerenja handu na niguo muki interact nao ri ni ukinyita giciko kirute tiri iciko cigana ona no rekei tutige kuhuthira maundu ma ku interact na andu nginya rimwe riu tugagikorwo ni twakira mihaka ni wega muno kunyitanira na andu na to rimwe ni wakimakora mawira-ini mao na ndurakienda okoni acia saruni okoni acia tumia me matura-ini mao no rekei tutige andu riu ni mohigire na ona ungithi uthambie indo kiama kigima na ona wiri atumia acio ni ukumathambia maguru na ki no ngoro yaku uguo tiguo irongoreirie urenda ati o makuhe kura gwiciria ona Ngai iguru ni ekurora no ni tutige pretense na njuge ni njira ciakwa cia gucemania na andu ni nyingi na tukiuge ta county gitigia county ni kundu kunene muno ta Nyandarua ni ukuri o haha nyuma gumu kuria Ngurumo kundu gwitwo Kenton guthio nginya Karampton ri ni stretch nene na koguo tuge gathering tarutaira turari kanitha kundu gwitwo wa Nyambo turetetwo ni Archbishop wa Ng'ombe na no ndiragithomete kanitha ingi igiri na tuge ruta Sunday mostly mundu ni akigeragio gathie kanitha igiri kana ithatu tondu wacio ni andu magicokaniriria Kristiano mugaki worship hamwe na mugikiaria no gukimehe kiroto giaku kwa njira nguhi utegukihura siasa to wi kanitha na ndugukienda gukihurira siasa kigongona-ini of course no kioneki ni urendia kioneki giaku kwa ndagika igiri nikio ndia ndotwire kuri county ya Nyandarua priorities cia Wanjikũ wa Muhũhũ na Nyandarua ni Wanjikũ ingi muno marugamaga Wanjikũ wa Muhũhũ priority ciake ni ile ko hari county ya ni mathina mariku wonete idari gukoretwo tongore-ini ugenda kuma fix na thiko igana rimwe waingira njuge wa mbere Nyandarua ri ithuĩ twina mathina ithuĩ turi andu eruteri wira na ni uyu guo na Nyandarua ngwiciona he data iriga kuma research iriga kuma na egiturate ta the most ta bururi uria mutongu muno thini wa gicigo giki gitu gia Central na East Africa ngwiciria thini wa Africa ona no turaranki top 5 hari kundu kuria very productive na koguo Nyandarua tondu turi arimi na turi andu tukwenda o kuheo kahinya kanini muno ona gatarabatara mbeca koguo nduria ni ingiamba njuge wa mbere turi ta andu a Nyandarua ni turabatara policy njega muno ya kwamba Nyandarua tumihitukie ta watho ta food basket na twahitukia Nyandarua ta food basket thini wa bururi uyu wa Kenya uguo ni ta kuruga irio citu automatically ni ciona thoko na to mundu wa Nyandarua ni mundu mwirutiri wira ndarabatara maundu maingi tukiambiriria ona ko no tugukorwo na maundu ma bara na ki aramba agabatara watho umwe tu wa kuhitukia Nyandarua ta food basket ni gwetha iria ritu rione thoko ni gwetha iria ritu rikorwo na thoko na ni gwetha murimi wa Nyandarua ati akirima mboga ciake uguo ni aramenya ati ndagacihe ng'ombe gukirima watho maingi na maundu maingi tungikihota gwika thutha wa thiku igana no gucia within 100 days ucio ni watho tungigikorwo na kwana gikorwo na mawatho maingi he watho wakoretwo ki draftwo ni mundu gwitwo Karwe de waturehirwo na watho wa CDF wa waru Mheshimiwa wa Muriuki Karwe ndiwe haria wakinyire ndiona kwenya ni ageria kuoerera ndiwe ningi naho haria wakinyire no gucia tungikorwo na watho umwe ura consolidate urimi wa Nyandarua na ni riu reciria riakwa rimwe ni gukimitua food basket gwiciria murimi wa Nyandarua na andu a Nyandarua no ekire kindu muhuko twanerirwo maundu tukerirwo Wanjikũ ni ndikana kiria twerirwo haria haitu ndikuga niki no ndi ndakiona tofauti yaku nacio ngi niki tugugwihokana ki tugwitikia naki ati we titacio angi ciraniro ni ciana kiranirwo ona ni ndirikanaga tene ni tweragwo ati kuri andu moka makaiga rũĩ rũrũ na hanyu ngurwikira sukari koguo mwataha mai murithia murugite cai akariganirwo mai na no mariruga irio no marihura nguo angi makaiga ni megukimapipira iria matiriko ina maundu maingi na twana ikeno nyingi muno na njuge no wega ithuĩ ta ateti kana atongoria na andu mena bitterness muno to ngiurura andu manjiraga no guo ratwira othe mokaga makaria na ciugo njega makaria wega magatukenia no macoka guthurwo
tutikamona ringi na nie no njuge na undu umwe ndiramera ni ati wa mbere ni ndita Wanjikũ wa Mũhũhũ ngwiciria siasa kuma ndaima university ndire maundu maingi njikite tiga gukingira siasa-ini koguo ni ngikimahenia ri angĩkorwo 2017 ndĩrona tarĩ ira rĩ 2022 ĩgũkorwo kũraihu no ĩkorwo ndĩrĩ gũkuhĩ mũno koguo ngamera niĩ ndingĩtĩkĩra kũmahenia tondũ ĩno nĩyo ũyũ nĩguo wĩra niĩ wakwa ingĩenda na no nyende tũrutithanie wĩra nao ngatuĩka nginya gavana wao na ona kwa hoteka nduĩke nginya president wa bũrũri wa Kenya. Aya nĩ wega ũkorwo na kĩoneki thengio mũno Wanjikũ wa Mũhũhũ ndenda twĩkĩrie na no gĩthio nĩ Ndung'u wa Ngenye waziri wanyu wa gĩthomo culture and arts nĩ mũrata wakwa mũno njĩragĩithia Wanjikũ wa Mũhũhũ mũno nĩ ndĩrakena ũrero ũrĩo nĩ andũ anene gũkũ message iria ciroka nginya mũthuri ũgwĩtwo Alan Muigai arĩ kũrĩa Joska aranjĩra ngũgeithia mũno Ndung'u wa Kanjĩ wa Kĩambũrũrũko Mũthai Kĩambu nĩ araigua ũrĩa ũracira na arenda kũmenya advice yaku kũrĩ voters advice to voters gĩkĩ no nyandĩkire tondu ndenda tuikerie ucio ngi ndagitari Kamau wala net thengio murata wakwa ona mumenya I can imagine when Wanjikũ mo graduated and she told me she's planning to be a leader sio ndio yasi ni andu aria nderaga wameraga ni andu aria nderaga ndirarugama makona ta heka undu gathuka kiongo-ini giaku aya engineer Ng'ang'a retired chief engineer aranjira ngugeithie geithia njambe ya Jabini na Wanjirũ wa Chege wa Keri mimi na support asante uragithio nĩ kĩrĩa haya na mũndũ gwĩtwo John Njoroge wa kũrĩa Njoroge camp John wana darasi ona kĩranjĩra ngugeithia camp John ũcio arĩ chief officer witũ wa finance noigua nĩa eke twĩkĩrie nĩgetha twacokereria rĩ nĩ ũkũheana motaro kũrĩ mũikia wa kura tondũ ngana arenda gũtarwo mũno ciugo ndirĩ na nyingĩ no tũgũkĩmwarĩria nĩ thengio Wanjikũ wa Mũhũhũ MCA kuma kaunti ya Nyandarua na Gĩkũyũ mũtirĩ na ũnyihu wa atongoria mekĩkaga o mũthenya